mwathani ogocwo nĩ tũkwanjia rwĩmbo service na rwĩmbo igana rĩa 83 nowe mũtheru Ngai Mũrungu witũ. Reke tũrũgame na igũrũ tũcoke tũthiĩ na mbere twambe tũgathe Ngai. Nowe mũtheru Ngai Mũrungu witũ, rũcinĩ tene nĩtũgũkũinĩra. We nowe mũtheru mwega na mũthingu, Ngai nĩ ũtatũ nigeno ũmwe. We nowe mũtheru araika eru nĩmegũkũgoca magĩgũkumagia. Arĩa kerubi ona serafi othe nĩmegũkũinamĩrĩra. We nowe mũtheru ũrĩ itho-inĩ, ndũngĩhota kuonwo nĩ maitho maitũ. We nowe Mwathani gũtirĩ ũngĩ tawe. We mwene wendo ũtũrathime. We nowe mũtheru Ngai Mũrungu witũ, rũcinĩ tene nĩtũgũkũinĩra. We nowe mũtheru mwega na mũthingu, Ngai nĩ ũtatũ nigeno ũmwe. Gĩtũhe Ngai nĩ wega Ngai, nĩ tondũ we nawe mũtheru na no tũtũrĩtie na ũgatũmenya na ũgatũkinyĩria wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũgitĩra ona gũtũria na hinya waku mũnene. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhonia meciria maitũ na ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ, ona gũtũhoneria rĩera, ona gũtũhe thayũ matũũra-inĩ maitũ. Ona gũkũ tũikaraga Mwathani nĩtumagaraga na nĩtumagarire, na Mwathani gũtirĩ mũndũ tũnire ũratũria kũrĩa tũrathiĩ kana kũrĩa tumĩte kana twĩtagwo atĩa. Nĩ wega Mwathani tondũ ona arĩa tũikaranagia nao nĩtuonete mena thayũ na tũkaigua kwĩna thayũ, na ti andũ maũheanĩte no nĩwe ũtũhete we mũnene wa thayũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe twĩkĩte ma ũtugi, twĩna ngatho twĩ mbere yaku. Mahinda maya tũrũgamĩte mbere yaku nĩtũngĩhoya ũndũ ũmwe Ngai, na tũthiĩ na mbere na gũtũkirĩra mehia, nĩgetha mahinda maya mothe tũgũkorwo tũgĩkwambararia, tũgĩkũhoya, tũgĩkũinĩra, ona tũgĩgũthathaiya Ngai, tũkĩoneka nĩwe, tũngĩoneka Mwathani tũrĩ athingu, na ti tondũ wa ũthingu witũ no nĩ tondũ wa kwĩhumba ũthingu rumanaga na Jesũ Kristo ũcio watũkuĩrĩire. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩgũtũigua hĩndĩ ĩrĩa tũgĩkorwo tũkaruta magongona maya Ngai. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũhe Roho waku atũteithie hĩndĩ ĩrĩa tũkũrĩa na tũgũthikĩrĩria, nĩgetha twarĩrie maũndũ maya Mwathani maumanĩte na kũrĩ we, mangĩtũguna na mangĩrehe ngumo na rĩtwa rĩaku rĩega. Rathima ũmwe witũ, rathima mĩciĩ itũ, o kũrĩa Mwathani tũtindaga Mwathani, arĩa tũtindanagia nao ũromaririkana, ũromarathima. Reke Mwathani gũtuĩka gũtũhũthĩra nĩgetha tũtuĩke Mwathani atĩ tũrĩ akĩrathimo kũrĩa andũ tũtindanagia nao, nĩgetha magagoca rĩtwa rĩaku. Na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũrona tũcokia ngatho. Amen. Nĩ tũkũina 185, o hau tũkũinaga rwĩmbo tũkũinaga no rwĩmbo rũmwe tũkũrũgĩrĩra tuine 185 gũca Ngai wa igũrũ. Aya reke itũrũga na mũndũ wĩna ũngĩhota kũra gatarama no ahũre ũyũ. Goca Mwathani Goca Jehova Ngai wa igũrũ na
hinya wa ngoro yaku yothe no mwende muno na meciria maku na ugi wa ngoro yaku yothe ndugetigire na ndukamakio ni hinya wa thi ndukarekie igai ritafuthaga kuigua mathani nawe ukamahingia nigukirite makimothe naguo wenda ngiugakira igongona nacio tha igatoria cira wa Ngai ndugetigire na ndukamakio ni hinya wa thi ndukarekie igai ritafuthaga ndukanegose na hinya wa mwiri na ndugakenio ni thũmbĩ ya thĩ wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩ koma na ũtheri wayo ũgatuĩka nduma ndugetigĩre na ndukamakio nĩ hinya wa thĩ ndukarekie igai rĩtabuthaga wĩnyihie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte na ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndukarekie igai rĩtabuthaga. Mwathani rogoco reke tuikare thĩ mahinda maya nĩngwenda kũmũgeithia rĩngĩ mũrĩega ona ndirĩ na ũru Mwathani anjigĩte na nĩahonoketie nĩndakena mũno nĩ kũmuona inyuothe ũndũ ũmwe ndirikanaga o ndokĩra nĩ kuona wega wa Ngai Mwathani rogocwo hĩndĩ ndathiĩ he handũ ndarutaga wĩra na mũndũ mwatiga andũ othe nĩega no kĩndũ gwatiga wĩra arĩa maroka ng'ania nĩ mwega ũcio ũngĩ nĩ mwega ucio ũngĩ nĩ mwega no kainũka mũthenya ũngĩ wakora acio nĩigaga nĩega othe rĩ ũmwe na stroke ucio ũngĩ nĩarakuire ucio ũngĩ nĩatwarirwo ICU ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩata kũrathiĩ na mbere Mwathani rogocwo no mũndũ Mwathani andirikanie atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake nĩkĩo tũkoragwo tũrĩ muoyo Mwathani rogocwo ona acio arwaru ona acio makoretwo mena maũndũ makiuma makorete ti tondũ nĩ oru gũtũkĩra kana nĩ tondũ hihi mena mehia gũtũkĩra no nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai acio marwarĩirwo kana magakorwo nĩ maũndũ ti tondũ he ũndũ matarekire kana marekire aca no nĩ tondũ Mwathani eka maũndũ mangĩ nĩgetha gũcithie ona kĩ gĩtũmi tũkorwo wĩ haha nĩ tondũ wa wega wa Ngai nĩgetha ũke haha ũtũhe ciugo cia gũtũmĩrĩria na nĩ hihi ndĩmũhe ciugo cia kũmũmĩrĩria nĩgetha tũmanĩrĩre rũgendo-inĩ rũrũ tondũ gũtirĩ ũndũ Mwathani ageka hatarĩ na gĩtũmi kĩega Bwana asifiwe onawe na niĩ kũreherwo mũtũrĩre-inĩ waku onawe kũrehwo mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ kĩrathimo tondũ Mwathani njĩraga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgathiĩ mũthenya ũmwe twĩkore twĩ mbere ya Ngai rĩ nĩ tũkũrio ciũria makĩria ĩkorwo nĩ wakorwo ũremeire Ngai ũrugire gũtũmire nyina wa irimũ na aiguaga atĩ nyina irimũ atakĩrĩ warĩ mũtungatĩri wakwa agĩkwĩrire gatigo tũkorio agĩkwĩrire tondũ kĩrĩa gĩgagũcirithia kana kĩrĩa gĩganjirithia rĩ ti kĩrĩa kĩaheirwo andũ angĩ no nĩ kĩrĩa gĩgakorwo gĩ thĩinĩ wakwa kĩrĩa ndekire atĩa ndaiguire na to maka kiume kwĩ mũtungatĩri ona kwĩ mwana ta ũrĩa no gĩkorwo nĩ kiugo gĩa gũgũtara kana gĩa gũgũcitia kana gwĩka atĩ gũgũthiũra ũguo nĩgetha ũtige gwĩka maũndũ marĩa ũreka koguo ngĩrwo mũrathima na mwĩke wega na mwĩ karibu gĩthomo gĩkĩ Ebenezer kĩa mĩaraho na nĩ ngwĩta nyina wa Ngatia nĩgetha ũke atũnyite ũgeni karibu sana nyina wa Ngatia thank you Iwa magegania niwa orokirie rĩrĩa njarĩ mũtumumu kĩhingũka
Amen. Leo tukigatĩri Ngai atũtugaga o mũthenya ũtukũ nĩ ithaa na ndagĩka. Nĩkĩo tũkaga mbere yake rĩngĩ twacemania na arĩa ithe witũ ngĩhũranagĩra thimũ Mwathani ũcio gwĩkiuga ngĩciteithĩirie nĩ ndathire gwatanĩra atumia angĩ tukĩrĩtwo karibu nĩ mũtumia tũthiĩ tũgĩikarania hamwe nake na nĩ mũmũĩ nĩwe watũtongoreirie gĩthomo kĩa rĩrĩa twarĩ kũrĩa Elin mamũmenya na rĩu nĩakomete thibitarĩ na hĩndĩ watũthagana handũ nĩaugire handũ ũguo kiugo kĩauga no thutha wa gũikarania na andũ a Ngai na akĩmahe ũtheri na ituĩka ona tũkĩona agĩtheka ũguo na agĩtũtũnga nĩ mũrwaru na rĩu nĩakomete agĩthondekwo na tũgakorwo na ngwatanĩro ya ũrĩa ũngĩ tũmũige mbere ya Ngai. Rĩu nĩtũrathiĩ na mbere ya Ngai kũmũiga mbere ya Ngai nĩgetha Ngai amũhotanĩre nake ahote kuma thibitarĩ acoke gwake tũrĩa ngoro yake ĩngĩenda na ũrĩa ona ithuĩ ithuothe tũngĩenda nĩgetha agĩkinyũkie arĩa angĩ. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩyo ciugo itwaragĩrwo mũtungatĩri cia gũtwĩra ũrĩa anakorwo na andũ na gwĩka tiguo mahana. Nĩ gwakĩire rĩmwe na nĩndĩciragia nĩ gwakĩire rĩmwe andũ makĩonera Jesũ akĩhũrwo na makĩona namba mũtĩ igũrũ na makĩinũka no nĩmaririkania ndeto mameraga hĩndĩ ĩrĩa ngakua ndigakua biũ no gũkoma no mũthenya wa ĩtatũ nĩngokĩra na nĩngwenda ngarũma na inyuĩ Galili. Ũhoro ũcio nĩwanyitirwo nĩ atumia marĩ atatũ no matiaririkana rĩrĩa ndĩciragia nĩmo matiaririkanaga no nĩmathiaga kũthagathaga mwĩrĩ wake magĩkua mahuti manungaga wega ona magĩkua maguta mathĩ makamũtĩrĩria na rĩrĩa mathiaga marĩ o kĩmwe tũkĩamatangaga nĩ ũrĩa monete kĩhiga kĩnene kĩgaragarĩtie mbĩrĩra-inĩ tũgũthiĩ kweheria tondũ nĩ inene wa kerĩ atumia matirĩ hinya wa moko na nĩmagiĩkaga no magĩkinya ho na makorire rĩrĩherie agĩkarigwo hau na ningĩ ona mationire ũrĩa megũthiaga kuona ũcio ũkĩmagegia no ndiririkanaga wega arĩa mathomaga tene marĩthomaga matũtaũrire atĩ Mariamu atigirwo hau akĩrora nginya akĩoneka nĩ Jesũ ũyũ nĩwe mũrĩmi wa mũgũnda rĩ acio angĩ nĩo matengerete gũthiĩ kwĩra a Petũrũ kana nĩmathire othe makĩra Petũrũ na Petũrũ nao magĩteng'era na Petũrũ agĩkĩria arĩa angĩ ihenya na akĩona ti itherũ ũguo nĩguo kũriũ no nĩ ũndũ wa mbara ya ira ningĩ magĩcoka na ihenya no Mariamu atigirwo nĩkĩ haha atigirwo na rita rĩa kaigana o akĩrora kana nĩkũmuona na Mwathani akĩmũkĩra andũ othe magĩthiĩ matigane na mũhonokio ũyũ nĩũtigagwo hau twetereire Mwathani tũramwĩra niĩ nĩ kũhonokia na kũrekera mehia no mwĩtagĩrĩre na nĩarĩũka o nginya rĩrĩa arĩũka nĩũtigagwo hau kana nĩũthiaga na andũ arĩa angĩ Mariamu no agatirwo rĩtwa no nĩkĩ ũgwetha akĩmũria atĩrĩrĩ nĩ mũrĩmi wa mũgũnda akorwo nĩwe mweheretie harĩ ĩtondũ no ira njĩra harĩa umũthiĩte rĩu ndamwona Jesũ akĩmenya mũtumia ndaramenya nĩ niĩ akĩmũria Mariamu auga akĩmũmenya rĩrĩa tũtigĩtwo hau tũkĩhoya Ngai na tarĩu ũguo tũtigire arĩa angĩ gĩcagi-rĩ na nĩtũkĩmũtiganĩtio kũu-rĩ twoka gwetha Jesũ rĩ torĩa augire tũkore mũthenya wa ũmũthĩ wa thabatũ-rĩ nĩgetha tũkahurũka maũndũ maitũ mothe tũgathiĩ kũgoca-rĩ arĩa tũthiĩte manjĩrĩirie na tũtirwo hau ũrĩa arĩ wiki twetakĩrĩra andũ aingĩ nĩkĩ tigwo ho o ũkĩhoya Ngai
na no we uri ukagwitwo rito Teresia gete no rena na neriuga akole muheretie tihare umite na retwa no mo ocio no amonire rea mbere nikio tumia muri avata uhoro-inĩ wa wĩtĩkio na atumia mangĩroragwo nĩo mathirĩte mũno kũrĩa kĩrĩa Mombasa na ciana ciao to matinda gũcitia no magakora ti kũu megũthiaga nĩ gũthira kũrathirwo no agĩkora githĩtwo inyuĩ mũgũthira ingĩ mũno nĩ atumia tũrĩngĩ kanitha-inĩ nĩ tondũ nĩ marĩ tha na ningĩ nĩ maiguaga narua no ningĩ nĩ marũmagĩrĩra no matirĩ hinya wa kũheria higa no Ngai ndatwarana atumia Mwathani arogocwo tũtukire hwaĩ-inĩ nĩgetha tũkorwo na Jesũ nĩgetha mũndũ itwa na amenye nĩariũkĩte karibuni sana nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai gĩtĩkagĩra hinya ũhoro-inĩ ũcio Bwana asifiwe. Tugosa Jesu gaturumeka Jesu akamera kuretheragia mehia ndakugosa Mwathani gĩtũmi kĩa mũgoce Jesu nĩ kũnduta mũtondo-inĩ wa mehia itangĩahotire kwĩruta niĩ kana ndutwo nĩ mũrata wakwa nĩtũgũkũgoca Jesu gaturumeka Ngai Jesu akamera gwĩtheragia mehia ndakugoca Mwathani. Thank you mũno nyina wakatia nĩ tondũ wa gũtũnyita ũgeni ona gũtũririkania mwarĩ wa ithe witũ ũcio ũrwarĩte. Ndirikanaga hĩndĩ cũcũ wa Ngarĩ arwarĩte mĩaka igana ũna mĩthiru tũraga kũu thibitarĩ ndathiaga ngahoya ngaigua gwĩtio gwakwa nĩ ũthirire ngahoya ta kamwana karĩa gathire kwĩ Jesũ akĩmwĩra Mwathani niĩ ndina wĩtĩkio ongerera kĩ nyongerera wĩtĩkio Mwathani arogocwo. Na ndirikanaga cũcũ wa Ngarĩ Ayahudi arĩa mamũraga mandagĩtarĩ nĩ maiguire ũira wake ona ũmũthĩ nĩ mũcaragia koguo ndwari to mũhaka ikorwo nĩ yaku toko Mwathani arenda ũrware nĩgetha ũcemanie na mũndũ ũcio hataga wondi ĩyo ũmwe kĩoya kĩ tondũ Ngai ahuana rũhuho rũrĩa rũthiũrũrũkaga ũguo athiũrũrũkaga ũguo koguo ndũngĩmenya ũrĩa areka naniĩ na areka nawe na maũndũ marĩa mothe ekaga Mwathani atwĩraga areka nĩgetha ũgũcithie gũthiĩ na mbere na kũhoera mwarĩ wa ithe witũ ũcio nĩgetha ona hau arĩ eyũrie atĩrĩrĩ Mwathani tondũ ndĩ haha nĩkĩ ndĩreka haha Mwathani arogocwo tondũ ũngĩũria kĩũria kĩu Mwathani egũkũhe anja wahota kwĩhũgũra ũguo na mũndũ arũngia hau ũmwe kĩo kĩmwe tu mũndũ ũtarĩ wĩiga kĩo kĩa muoyo akagĩa na muoyo. Haleluya. Nĩ tũkũina rwĩmbo raugaga Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi nĩgetha tuge kĩo kĩa Ngai nĩ 399 arĩa mena cia kĩroho warora harĩa mĩgamba-inĩ hatikoragwo no mabuku-inĩ ma kĩroho 399 Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi na tuine twĩna gĩkeno. Bwana asifiwe. Tondũ hĩndĩ ĩyo Paulo andĩkagĩra kanitha wa Filipi gũtuĩka nĩ etereirio gũkua already he was condemned gwatuĩkĩte no mwaka no nĩ njokagia ngatho na gũtirĩ mũndũ wĩna gĩkeno ta Paulo kũu njera ĩyo. Mwathani arogocwo ũrĩa atĩ tũkuinĩre kĩ tũtitie kũririkana atĩ tũtirĩte nyũmba gatũtirĩ tũrarĩhia kĩgĩna kĩrĩa tũragũraga na gũkũ Gĩthũrai. Mwathani arogocwo tigana na maũndũ macio wĩrengere thengiũ nĩ tondũ wa kũhe muoyo nĩ wahe mahinda mangĩ mauka nyũmba yaku tũrũgacemania na andũ aku wambĩrĩria na maũndũ macio mangĩ mothe no mũtigĩre tondũ nĩgũtũrũmbũiya maũndũ tũrũgamie na igũrũ. 399 Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro ya
gwĩka maũndũ-inĩ mothe. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ndamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩre wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũmĩrĩra. Hunjai ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya, mũrĩ ngwatanĩro na mũkĩnyihagia, wĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩre wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũmĩrĩra. Hunjai ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya, mũrĩ ngwatanĩro na mũkĩnyihagia, tuĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩre wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũmĩrĩra. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũũra muoyo gwakwa nĩ maciaro, ndiũrĩ ingĩkiuga Mwathani arogocwo, gũtũũra wendo-inĩ wa Mwathani Jesũ. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩre wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũmĩrĩra. Amen. Mwathani aheo ũgooci. Nĩ thengio nĩ kũmuona inyuothe, ona kiugo kĩa Ngai kana gĩa gũtũũmĩrĩria, na nĩkĩo tũtangĩtigĩra nĩ ũndũ ona gũkua ithuĩ gũkua harĩ ithuĩ nĩ baida, tondũ nĩweherera maũndũ ma mũhuro wa riũa, nĩwehera gũkũ thĩ ĩno na no transfer wahũrwo ndũrĩ ũndũ ũngĩ, ndũrĩ kũũrĩrwo worĩrwo. Amen. Nĩkĩo Paũlũ oiga ndiũĩ nĩkĩ ingĩthura, na ũndũ nĩngwenda gũthiĩ na kũu ngahurũke, na still nĩngwenda gũikara gũkũ nĩguo ndeithie andũ aingĩ. Nĩ thengio nĩ gũkuona cũcũ wa Wangari, Ngai akũrathime. Tũtikuonete for a while, no Ngai nĩ mwega, tuona nĩ akũmenyereire. Amen. Hallelujah. Jesũ nĩ mwega. Ũmũthĩ ndĩna ndũmĩrĩri ngũng'eng'anaga nayo kĩroko. Wĩraga andũ a Gĩkũyũ rũciinĩ nĩ gũkinyire handũ ndambata igũrũ, Gĩthũngũ, ndambata igũrũ na ndera mũthuri wakwa niĩ nĩ ndĩragiĩka, ndĩrageria gũthondeka message na nĩ ndĩragiĩka, na anjĩra nĩ gũthiaga ũguo, no Ngai no egũkũhe ũndũ ũrĩa arenda uge. Ndamwĩra ti message te, no nĩ message ĩrĩa ĩroka nĩ ndĩrarigwo nĩ gĩtũmi kĩayo, kana ngaona kwĩ rĩngĩ ũngĩkira wĩyũrie Mwathani, ĩno kweri nowe ũranjarĩria kana nĩ niĩ ndĩrethugundĩra ndeto ici. No Ngai nĩ mwega tondũ nĩ akinyagia ũhoro ũrĩa ekwenda tũigue, na nĩndĩramenya wega atĩ Ngai witũ no egũtũteithia kũigua kĩrĩa arenda tũigue. Cio nĩ ũndũ wa mathako. Ũmũthĩ nĩ twaina rwĩmbo, koguo nĩ mũkũiganĩra ũguo. Kei tũthome kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, Mathayo 9, na tũkwambĩrĩria kamũhari ga 14 nginya 17. Tũthome akorwo nĩ muonete. Hĩndĩ ĩyo arutwo a Johana nĩ mokire kũrĩ we makĩmũũria nĩkĩ gĩtũmaga ithuĩ na Afarisai twĩhingage kaingĩ kũrĩa irio, no arutwo aku matiĩhingaga kũrĩa.
nake Jesu akimoria atiri kai andu ake hikanio-ini mangihota kuigua kieha hindi iria muhikania ari hamwe nao, no matuko ni magoka maria muhikania agakorwo athengetio kuri o andu kurio, na hindi iyo ni makehinga kuria. Gutiri mundu ungirata nguo nguru na ndami ya tama mweru, ni undu ndami iyo imiratite yamigucia nguo iyo ni gutembuka, yamigucia nguo ni gutembuka makiria. Ningi andu matingi kira ndibei ya muhihano mondo nguru, ni gukorwo mangikira mondo cia tembuka na ndibei eitike ona mondo ciure no mekagira ndibei ya muhihano mondo njeru nacio cieri igaikario. Baba, thiini wa ritwa ria Jesu ni twagucokeria ngatho, ni thengio ni kiugo giaku kiria kiigana tawe, na riu Mwathani nie ndi mucoro uria ukuhuha, na ni ndakuhoya Mwathani utwaririe miarahuko ya umuthi, ni ndakuhoya waranirie na maroho maitu Mwathani, reke ngoro citu igucuthiriria riwe Mwathani, meciria makwa Ngai witu na miario ya kanua gakwa irotuika cia gwitikirika niwe, na nigetha Ngai witu ungitwira uria urenda gutwira Mwathani, ni twaguthaitha Ngai ati ndikwaria na mwere ona ndikwaria na meciria makwa, Ngai witu ni wokwaria, nie ndi muro waku wa wira, na nigetha utwaririe Ngai wakwa. Namo maroho maria mothe moruraga makigeria kugiria andu aku maigue kiugo, makigeria guka na gutukania ciugo, nimo ndaruma na nimo ndakararania namo thiini wa ritwa ria Jesu, na ni ndahoya ati Ngai witu ni ugutwariria na kiugo giaku, ni undu maundu maya twahoya na twetikia ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kiugo kia Ngai kiria turathoma kana maundu maria ndirenda twarie umuthi ni ati maundu makuru matingitukanio na maundu meru. Uguo niguo Jesu arenda kuga. Jesu ndokire, riria Jesu okire muhuro wa riua, andu meciririe Jesu oka gutukania maundu mao magirire. Uguo niguo mabangaga, na mageciria oka nigetha micemanio yao kana igomano ciao ona witikio wa Judaism moke nigetha oke amongongerere kana awotue muiganiru maiganire wira-ini uria okite kuruta kana maundu-ini maria mao mari namo, na nikio kuona ona marakaraga tondu meciragia Jesu oka gutuma matige gutuo ngombo ni Aroma na moke wathani uria wikuo maiganire wega na makene. No uguo tiguo Jesu okire gwika. Jesu ndokire nigetha oke ekire iraka ndeto iria mari nacio. Uguo niguo kiugo giki kirenda gutwira, ndokire gwikira iraka na nikio araheana horo haha na ngwiyuragia atiriri, andu aya moka kumwira atiriri, Mwathani kari ki ithui ta arutwo a Johana na Farisai na Sadukai na aria angi othe ri ni twihingaga, no arutwo aku matirehinga, kari ki? Jesu handu ha kumahe uhoro kana kumera maundu maingi amerire hindi iria mundu ekihikanio-ini ndanginyitwo ni ihoru. Koguo mundu ndehingaga ni undu wa wega, na Jesu ndarera andu matikehinge, to Jesu ahingire matuko 40 na Jesu akiuga ni kuri ngoma itathiaga oro uguo tiga ciehingirwo na kuhoya. Koguo Jesu ndarauga matikehinge, no hindi no Jesu ena arutwo ake ri ririkana matire na mathina magutuma maigue ihoru. Tikanire weciria uguo menda mbia cia kuriha igoti. Petro thiugire thamaki mirute kanua mbeca thiu manengere, ni makinya weru-ini andu ni magire irio cia kuria. Mwathani utire na irio cia kurio, irai andu maikare thi marie. Jesu akamahe irio. Riu ri ungikihinga ni undu waki? Ni thina uriku wina?
ndona mundu ukenete nginya akehinga nie ndona na nikio aroiga atiriri hete no nie ndikua ri matirabatario ni kwihinga no ni kurikinya hindi ria ndirieherio kuma kurio hindi o ni makehinga na ni ma Jesu ehinga akua ukigia na thina ugo tukwiragwo ni soso wa gatia ri no ya arume ni kwihingira mehingirite ni guoya tondu matiramenya uria kurathi ni kwihingira mehingirite atumia marathie makiuranagia tondu na niguo ndiciragia atiriri arume ana matigiagithiete na atumia magakimehereria ihiga magakimateithia gutindika ihiga kuria mehithite uguo ni gukuonia atiriri ndungithiukagire mundu okia kwehereria ihiga weru ni guthie muguthie na undu wa gwitikia ucio wari gwitikia na hindi ya meheririo na wai andu aya makiambiriria kunyarirwo rigo na kwihinga ni mekwihinga tondu ni mambiriria kunyarirwo na mahinda macio Jesu gitumi kiria kiratuma mahe uhoro uyu ni tondu Johana ari wa guka kurikia uhoro wa maundu maria makuru ibuku ikuru okire kuhinga kurikia riu no nake Jesu ari kiambiriria kia maundu meru na nikio kuona maundu ma meri matingiatukanire tondu andu aria a Jews kana Ayahudi omendaga maundu maroka matukanio na mau menamo na nikio kwagiaga na thina tondu ndeto iria Jesu okite gwika itiraringana nao Jesu aroka gukura andu na roka kumera atiriri ati thakame ria ngoita na mwiri wakwa ri noguo tu murabatara nigetha mugatura muoyo no na moya atiriri mathinjaga mburi igaitwo thakame makaruta igongona ria mehia uguo niguo moi na riu aya nao Jesu aroka kumera ati mukuria nyama ya mwiri wakwa murarika makirwo uguo nginya othe magacoka na thutha na ria macokire thutha Jesu akihugukira arutu akimuria na nyine murenda guthie ndigenagio ni Jesu ona nyine murenda guthie no Petro akiuria tuguthie ku na niwe wina muoyo koguo ri Johana arutwo aya ri ndeto iria mararia nacio ri makiuria Jesu ri ni tondu kwihinga kwao kwari mutugo kwari uria kwehingagwo na kwari ihinda riria riehingagwo no riu Jesu aroka kuonania atiriri atoka kuheana wiyathi no gakuheana wiyathi ri ati na nikio ndeto ici nacio itingikirika undu-ini mukuru no nginya mundu uria mweru mukuru wambe weherio na mwathani kiria aroiga muthenya wa umuthi ri ena wira atuigeire no ndukurutwo na njira nguru ndukurutwo na maundu maria tui maturaga thiini witu tondu matiehota kurumia uria Ngai arenda tugeciria uhoro wa nguo nguru ri inywe muriaga tondu inywe muri akuru ni mukumenya uhoro wa iraka andu aria nyinyi mati uhoro wa iraka ana ukora mutiri mwekira iraka uria andu ha matari mekira iraka kiraka gikiragwo tondu nguo wina ni tarukire na tondu nduri nengi no muhake iratwo kiraka na kiraka giki ri ndungithii ugire gitami kiru nduka-ini ukio mandikiririe kana utumirire kiraka nguo-ini iyo tondu kiugo kia Ngai kiuga ati kiraka kiu no kigucie riria kirithi kuhiuka no kigucie gitarure nguo iyo na riu na irima riria ukuhumbagira rikorwo riri uru gukira mbere wira andu atiriri uniform ira ndathomire nayo niiri ndathomire na uniform imwe miaka 3 kana makiria na uniform iyo ri ndahuragirwo jumeno gatiririe no engi ndigahataruke na ihenya no riu ri nundu no iragikurana no ndiraikara thi ri na no ndiraneneha ri itokinya ritaruka riu ri no nginya mami angietaririe turaka ekire haria hataruku haria haroneka nigetha ndige kuonwo mwiri koguo ndangiathire agire kiraka kieru nduka-ini oke njikirire nguo iyo ona akiendaga no muhaka acarie kiraka na mungiririkana twataruraga nguo ingi nguru gitiguo nguo iria cũcũ itangikirika niyo yatemagwo githĩ tiguo na magathi
igatuika kiraka ya gwikira iria ngikirikanga koguo ri ona o mundu ni ukuga ati kiraka giguo nguru ndingikirwo kiraka kieru naguo undu uria mwathani Jesu arehete gutingihoteka utuike ni ugutuika undu wa gwikira kiraka gikirwo kieru no nginya wikire undu mukuru kiraka gikuru no undu mweru wikire kiraka kieru na ngogeciria atiriri guo njeru ndirakibatara kiraka etiguo Jesu aragia akiamare akiona guo no mahota kwa kuelewa akimahe uhoro wa ndibei akiuga ndibei ri ndungioya ndibei ya muhihano wikire mondo nguru gitumi ni giki njohi ndibei ya muhihano ri na ndibei ino irahihawa ni nyamu ici cietagwo grapes thabibu nicio thabibu ona ngioya thabibu ona muthi uyu uciikire mai-ini ucige ni ciikaga atia igitikwaga gata na ciagata ikahana ta iraimba one ni itherukaga riu ri Jesu aramera atiriri ndungioya njohi yo ya muhiano kana thabibu icio ndibei iyo umikire mondo-ini nguru no ndu ni gutarura mundu na mwathani akeria ndeto ici ciothe ri arenda kuga ni tondu mondo eria nguru ri ndire na ndigiria ikoragwo inyitetie nguo nigetha etuike nguo numu ri ni iregerete na nikio kuona atiriri mondo eno ri wekira ri tondu niho harendwo yambiririe gutherukira ri riria yambiriria gutheruka ri ni kwenda kindu kingiimba na kindu kiu kihana mugucuki ni mugucuki ungioya mugucuki ugucure uguo ri uthia hanene na waureki ugacokanirira koguo ri ona nguo ikirega tumatuge ati nguo ni kwenda gwikirwo mubira njohero nigetha ki eti nigetha kuiganire tondu wekira nene ndikuiganira na nikugwa no wekira ina mugucuki iguthie na yakinya haria yagiru igacokanirira noguo niguo mwathani arenda mwathani araria kauga atiriri watho uyu wari mukuru ri nduri hindi ungirehwo watho-ini uyu mweru tondu watho uyu mweru ri ni tha cia Ngai mwathani arogocwo na niguo muhunjambiriria na gutwira atiriri ati ithu tutire haha to turega gukira aria mena kuu kana aria me thibitari ici ni tha cia Ngai itukinyiriire na Jesu akimahe ndeto ici matingiaiguire uria aramera na ni tondu uthamaki uria okaga kwambiriria ndwari uthamaki uria maturite naguo uyu ni ungi mweru na nikio kiugo kia Ngai kirauga ati nitugatuika ciumbe njeru mwathani arogocwo Jesu riu akiaria uhoro wa wiyathi uria turi naguo thiini wa mwathani ni mweru na ndungihota gutukanika na maundu maria makuru ri ni makuga atiriri wirutanirie we na meciria maku na maundu maria ungihota gwika nigetha uhote gutonya no maundu maya meru mwa Jesu ri Jesu eno huthu wa kwira andu ukai kuri uria nie ndirenda ri ni umbure witikie na ngoro yaku umbure warikia kumbura ri ukihonoke kaundu kahuthu muno no ngoma kenda kurituhia gwira andu agithungu atiriri kuri ngurino ni mithemba mingi muno ndiika ni uyu guo ni kuria kurino metagwo akahiriga mukurino wa kahiriga ri wahonoka wakuragwo rwara ruru nene ugakurwo rwara nigetha riri woneke ndi ugutoria tabeciria horo wa ruo ru Jesu aroiga uko uguo tarie ukaumbure nake ongeranjira atiriri ngurwo rwara andu makenda kurituhia ndeto na nikio ndeto iria irituhitio itire hindi ingiguithania na cia mwathani na nikio maturaga mahitanagia nikio yahundi matahotanaga na Jesu ona koiga atiriri ndungitwarana na mundu mwehia Jesu agathie kuria kwa andu ehia agathie agatonya kuona akarianira nao andu aya makarora makoiga atiriri ndungitikira mundu
mu maraya agokuhereria we muthinjiri Ngai kana we wa Ngai uyu naroiga ni mwana wa Ngai ri etikiria atia mutumia uyu mu maraya oke hariwe atuike ni aramuitiriria maguta akimugiragia na njwire ciake kai atamui ndaramumenya koguo ndeto ciao na cia Jesu ciahingicanite kuhingicana na nikio na ihinda riri muromu na mwari wa ithe witu ondini nduri kundu ngitutwara ondini ni wa gutute na ondini uria wikuo urakwira ndugeke na maundu maria urerwo ndugeke maria mangi mekuo wacuthia maundu macio ma gutwara mehia-ini kindu kiria kiega ni kumenya ati ithui angikorwo ni tukuhota kuiga thiini witu kuhota gukua ogagatu kende bete ogagatu wage giki kirekirwo ni Jesu wa ndibei ino tondu ndibei ino ri na niguo uhoro wa muthuri ugwitwo TDJ he hindi ta muthikagiriria akiaria uhoro wa ogagatu kana woria ithu ni twira curu gagatagio ithu tutiui curu riria uragagatia ri uwikiraga kinya ukaurinda ugeterera ugagate na riu akoiga atiriri ati hindira gire pisho kana the people cia hurwo ri cia kinyangwo ri itikoragwo ciengagatu na nikio hindo ni hinya muno na hindo niguo na mundu aiguaga ruo tondu ni kuhinywo ni kuhurwo ni kurutwo igacoka igekirwo handu igetererwo igagate hindo nduri ndungika wetereire igagate nduri ndungika na riu hindi yo ri ona hatikoragwo ruo tondu ri wahinyu ni wahinyu handu nginya gitirwo mundu ahuritwo nginya akagagata ona ndureigua wi mugandu riu we huritwo riu ucoke wahurwo ri na niguo kwiraga andu agikuyu ri wekirwo haria nigetha ugagate ri ukaigua tondu nduraigua ruo ri ukoiga kana kanjikarire muno ni gwetha undu wa gwika na kanjikarire muno magerio macio mothe ndiraruga ni kwahorera ugokira no gwetereirwo ugagate nigetha wagagata ri riria uriuma uguo utahio ni mundu anyue ri araigua mucamo wa Jesu araigua wega no ithe tutiendaga gweterera twendaga ruo rwathira tukamenya ni ugua tugokira tukehura tugathie Ngai arenda tukorwo na ihinda riria gweterera na nigetha tugarurwo tondu Ngai ni atwetereire ni undu wa ikinya riria ringi arenda gututwara na ni aramenya wega atiriri ati tutakorwo tugagatite na tukahota gukuo gagatu ucio tutekuteo niguo tutiehota gutoria wira uria arenda tukarute ni wira munene muno koguo ri ahonokia na nikio Jesu aroiga atiriri kana nikio Paulo aroiga ati thiini wa ibuku ria Korinitho wa mbere ciareke tuthome thiini wa ibuku ria Korinitho wa mbere Korinitho wa mbere na murango wa 3 Korinitho wa mbere murango wa 3 kamuhari ga 16 karoiga atiriri mama atathima nyitanite kai mutoi ni inyue hekaru ya Ngai na ati roho wa Ngai niwe uturaga thiini wanyu mundu angikorwo ni aronuha hekaru ya Ngai ucio no nuhwo ni Ngai ni undu hekaru ya Ngai ni nyamure nayo hekaru iyo niyo inyue koguo ri kai mutoi ati ithuĩ nĩ ithuĩ hekaru ya Ngai na nikero na andu makihitania na mundu ugwitwo Jesu tondu riri omoe hekaru ni nyumba ĩrĩa yakĩtwo na nikero ona makimuraga tondu Jesu no igatiriri ni kutharia hekaru ino na ndĩmĩake na thikũ 3 magakĩrigwo ati uyu no uroiga ni egutharia ni mĩaka ĩrĩa hekaru ino yakĩtwo no ihinda rĩrĩa ekuĩte
Nio mbeca iria hihi huthikite na kuga kumetharia na miaka na thiku ithatu matiramhota gutaukirwo uria roiga ate ithuĩ rĩu nĩ tũmenyete atĩ kaĩ mũtoĩ atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ hekarũ ya Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Ithuĩ nĩ ithuĩ hekarũ mwarĩ wa ithe witũ, na hekarũ ĩno rĩ nĩkĩo ĩrendwo atĩrĩrĩ yarĩkia kũbangwo ũguo yothe ĩbangĩtwo kana ĩhihinyĩtwo ta thabibũ ĩyo rĩ mondo ĩno ĩrakua ĩkuĩte rĩ mwathani rĩ ĩgacoka gũtuĩka atĩrĩrĩ nĩyo ĩrakua ũnene wothe wa Ngai, na nĩkĩo kũrĩa guothe ũrĩgeraga wĩna ũnene ũkuĩte. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Kolosai rĩ Kolosai 3 Kolosai 3 na kamwari ga 9 na ga 10 rĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ tigagai kũhenania na kanua o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kuona atĩ nĩ mwaũrĩte nĩ mwaũrĩte mũndũ ũrĩa wa tene ona ciĩko ciake na mũkehumba mũndũ ũngĩ mwerũ ũrĩa werũhagio o nginya agĩe na ũmenyo agakĩgĩaga na mũhianĩre wa ũrĩa wamũmbire. Kwoguo rĩ nĩ kwĩyaũra twĩyaũrĩte mũndũ ũcio wa ndũraga kũhenania tondũ ndũĩ kũhenania, ndũraga kũhenania tondũ hatirĩ gĩtũmi gĩa kũhenania, no nĩ kwĩyaũra wĩyaũrĩte mũndũ ũrĩa tondũ angĩkorwo wĩ mũhuko waku wĩna waini kana wĩna ndibei ĩrĩa njerũ rĩ maũndũ makũrũ matingĩona gwa gũikara. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa makũrũ matingĩona gwa gũikara, maũndũ maku nĩ merũ na maũndũ macio tondũ nĩ merũ rĩ na nĩ roho wa Ngai rĩ na nĩkĩo Jesũ augire atĩrĩrĩ ndathiĩ nĩngamũtũmĩra mũteithia nake nĩwe roho wakwa na roho ũcio akaragia maũndũ marĩa araigua. Kwoguo roho ũyũ rĩ na nĩkĩo mũrenda muone atĩ roho wa Ngai rĩ nĩwe waini ĩrĩa ĩrekĩrwo thĩinĩ witũ. Mũndũ ĩno rĩ ĩngĩkorwo ĩ ngũrũ na ĩna gĩko rĩ roho mũtheru ndaikara kũu, na tondũ roho mũtheru ndaikara kũu rĩ nĩkĩo wonaga mũhonoki agĩka maũndũ me magigi na ndetigĩre tondũ kũu gũtirĩ Jesũ roho mũtheru ndangĩikara kũu, gwĩ ciĩko gwĩka na roho mũtheru ndangĩikara kũu. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ nĩ mũkamamenya na matunda mao kana maciaro mao, tondũ no gĩtinda ũgĩtwĩra atĩ ũhandĩte kĩrĩa mboco na ũrahandire ĩciĩtagwo kĩ thoroko rĩrĩa irĩkũra no tũrĩona ona igĩkũra no cihana ta ironeka ta ihanaine no mahuti ma mboco na ma thoroko mambĩrĩria gũkũra mahanaga ta mahanaine no kũrĩkinya handũ mahuti macio mothe magĩe na ngũrani. Na kwoguo rĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo kĩriuma akorwo thĩinĩ waku gũtũraga maũndũ marĩa makũrũ mau roho mũtheru ndegũikara kuo. Na nĩguo roho mũtheru akũnjaragĩria rũcinĩ atĩ no nginya twĩrutanie tondũ kwĩna wĩra ũrĩa Ngai arenda tũrute, kwĩna wĩra wĩigĩtwo mbere itũ arĩ na arĩa ithe witũ na wĩra ũcio ndũrĩrutĩka nĩ mũndũ wĩna mũhuko wĩna gĩko nĩ ũndũ waini ndĩkĩrwo kũu ndebe ĩyo ndĩkĩrwo kũu. Na nĩ tondũ ĩgĩthiĩ gwĩkĩrwo kũu rĩ kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ atĩ no ĩtarũre rũa rũu nayo waini ĩyo ndibei yũre ona mũhuko ũthũkane. Rĩu kwoguo gũtingĩkĩrĩka gũtingĩhoteka either nĩ kwerũhio tũkwerũhio thĩinĩ witũ twerũhio nĩ Ngai na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga twĩkage maũndũ mena werũ merũhĩtio thĩinĩ wa Mwathani aroheo ũgooci. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ mũndũ ũrĩa wa tene nĩ mũkuũ. Ithuĩ maũndũ ma tene nĩ twĩyaũrĩte. Na ndakinya hau nĩ ngwĩraga Mwathani atĩrĩrĩ Ngai nĩ maũndũ marĩkũ ma tene mangĩũka monekane thĩinĩ wakwa? Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩingata roho wa Ngai thĩinĩ wakwa ndũre njugaga ndĩna Ngai na hana thani cia rũthuku iria igũthithanaga karagaca na itirĩ kĩndũ? Arĩa ithe witũ thĩna ũrĩa twĩnaguo ithuothe nĩ tũrenda maguta merũ
Nĩ tũrenda ndibei njerũ. No tũtirenda kũrekereria mũndũ eno ngũrũ nĩgetha tũheo njerũ na nĩgetha ĩhote gũkua. Maguta megũgĩikara kũ na matingĩikarania nĩ gũtathũka mũndũ eno. Ngai arenda maguta merũ maikare mũhuko-inĩ mwerũ. Roho Mũtheru nĩwe gũkorwo ho kwa Roho Mũtheru nĩkuo kũrĩtũmaga atĩ rĩrĩa ndibei ĩno yerũha wathi kũruta kĩndũ kanua mũndũ amenyua akoiga ndirĩ ndakunda teyo, niĩ ndirĩ ndanyua teyo. Na nĩkĩo ona andũ nĩ mendaga Jesũ amaringĩre ciama, amahoneria arwaru, amahe ndibei yathira, no matikwenda Jesũ ũyũ. Noguo nĩguo tũhana rĩ ithe witũ. Nĩ tũrenda maũndũ ma Ngai monekane thĩinĩ witũ. Nĩ tũrenda Ngai eyonanie. Nĩ tũrenda andũ mone tũrĩ ahonoki. No tũtirenda kũrekia kĩrĩa gĩtangĩikarania na Roho wa Ngai. Mwagagatu ũrĩa twĩ naguo twarahũkaga ona tũtarĩ tũragagata. Ũgahũka na hinya ũgathiĩ kũhe andũ, tũgathiĩ kũhe andũ njohi njĩthĩ ĩtĩrĩ ĩrahĩa. Na tondũ Ngai aroiga nĩoĩ wĩra ũrĩa tũigĩire, ndangĩgĩtũtũma wĩra-inĩ ũcio tũtarĩ tũrarugĩka. Mutha tondũ nĩaigĩtwo nĩ Ngai akahonokia Isiraeli rĩ, ambire kũrutwo. Musa ndangĩahũthĩkire nĩ Ngai arĩ ũnene-inĩ wa Paris. No nginya Ngai angĩambire kũmũruta kũrĩa ũnene-inĩ, Mutha agerere werũ-inĩ arĩ wiki. Mũririkane atĩ ta wĩrorere mwanake ũyũ oima kũndũ gwa thamaki, ona ta wecirie ũhoro wa State House, wecirie ũhoro tu ona wa maũndũ marĩa tũngĩhota kũmenya tondũ Ngai no atũteithie na marĩa tũngĩhota kũmenya. Kana gũkũ tarĩ gũkũ White House, kana nĩ wathi White House ũkorwo na mũtigĩtĩkĩrio gũtonya kũu thĩinĩ. No ta wecirie mwana wa mũthamaki ũcio akiuma agathiĩ na magũrũ atarĩ na kĩndũ akuĩte, athiĩ werũ-inĩ, athiĩ ng'aragu-inĩ, kũndũ atoĩ nĩ kwarathiĩ tondũ Musa ndamenyaga nĩ kwarathiĩ. Ndaramenya ona arathiĩ akoimĩrĩra kũ. Ndoĩ nginya nguo icio ciatarũka kana ona hũta rĩrĩ akĩ. No nginya Ngai angĩamũgereirie werũ-inĩ ũcio nĩgetha ambe arutwo ũmĩthiri wothe nĩgetha Ngai ahote kũmũhũthĩra. Ũngĩarorire Musa mahinda macio rĩ, no uge mũndũ ũyũ nĩ mũrekererie nĩ Ngai. No uge mũndũ ũyũ thĩna nĩ athĩnire, ũka nĩ athĩnire. Nĩ mũkuona ũrĩa atigire indo ũnene mũnene agĩũka gũthĩnĩkĩra werũ-inĩ. No tũtiramenya nĩ Ngai ũmũtongoretie tondũ nĩ arenda gũkamũhũthĩra. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ twĩ maũndũ tũgeragĩra, na tondũ Ngai nĩ arenda gũgakũhũthĩra agakũgereria kũu, ũkahana ta ũtarĩ kĩene, ũkahana tarĩ kũregwo ũregetwo nĩ Ngai. No Ngai arakũharĩria nĩ ũndũ ũrĩa ũhana wĩ nyũmba ya mũthamaki, wĩna indo icio wĩnacio, wĩna ũnene ũcio wĩnaguo, wĩna mwĩtĩo ũcio wĩnaguo, ndũngĩhũthĩrĩka nĩ Ngai. No nginya Ngai ambe akũrutanie ciothe nĩgetha rĩrĩ rĩrĩa rĩũka gũgũtũma rĩ, kana rĩrĩa rĩkwarĩria rĩ, nĩ ũrĩigua mũgambo wake. Mutha arutanĩtio nginya rĩrĩa onire kĩhinga kĩrahĩa na gĩtiracinwo, kĩna mwaki no gĩtirahĩa, akiuga nĩ ngũthiĩ kuona. Musa harĩa rĩ, koguo hena pati itũ ya kũruta. Nĩ Ngai ndarĩirie Musa nginya Musa agĩũkĩra agĩthiĩ kũrora kĩhinga. Ndamwarĩirie. Koguo hena handũ haitũ ha gũũkĩra na gũthiĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha wona wathi kĩhinga-inĩ, mũgambo wa Ngai nĩ ũgũkwarĩria na akwĩre ũrĩa ũgwĩka. No ithuĩ twendaga tũigue mũgambo twĩ harĩa tũrĩ. O tũgĩkaga ũrĩa tũreka, o tũgĩkaga maitũ, no tũigue mũgambo. Nake Ngai aroiga atĩrĩrĩ, tũtingĩwĩigua nginya tũtue itua rĩa gũũkĩra na gũthiĩ, haleluya, harĩa kĩhinga kĩrahĩra, nĩgetha
nake mwathani atwaririe. Ndeto iria ciothe mwathani enacio nĩ nyingĩ arĩa ithe witũ, na nĩ atũigĩire, no aroiga tũrĩ ũguo tũrĩ, tũtirĩ hĩndĩ tũrĩigua. No nginya Ngai ambe arute ũmĩthiri thĩinĩ witũ, no nginya Ngai ambe arute maũndũ ma thĩ thĩinĩ witũ. Muonere wa mũndũ wa mũhuro wa riũa nĩ ũngĩarorire Mutha na oige nĩ mũtiganĩrie nĩ Ngai, oige erekeire gũkua, ũyũ ndarĩ na kĩndũ, ũyũ arĩa nĩ kĩndũ hatarĩ, ona ndangĩoneka. No Musa no nginya angĩahihinyirwo athondekwo, tũroiga twĩ nyũngũ, twĩ rĩũmba moko-inĩ ma mũtũmbi. No nginya tũhihinywo, na tũhihinywo nginya twagĩrĩre ũrĩa Ngai arenda, na nĩgetha plani ya Ngai kana mũbango wa Ngai ũgacĩre thĩinĩ witũ. Ti kũriganĩra ũriganĩire mũrũ wa ithe witũ, ti kũriganĩra ũriganĩire mwarĩ wa ithe witũ. Kũu werũ-inĩ wĩ kĩrathi nĩ kũrutwo ũrarutwo, nĩ tondũ rĩrĩ ngerenwa ĩrĩa ũigĩirwo matu-inĩ nĩ nene, na ndũngĩheo ngerenwa ĩyo ũtambĩte gũtorania. Mwathani arogocwo. Mwathani arakĩenda atĩrĩrĩ, no nginya twĩmenyagĩrĩre. Wĩ werũ-inĩ rĩ, Musa hĩndĩ arĩ werũ-inĩ rĩ, marĩ naũ? Arĩ wiki. Oimagarire arĩ o wiki, ahĩaga nĩ riũa arĩ o wiki, auragĩrwo arĩ o wiki. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ e wiki rĩ, nũĩ ndũngĩhota gũtinda ũkĩaria tondũ ndũrĩ mũndũ ũrakĩarĩria, gũtirĩ mũndũ ũracokeria ndeto. Na rekei ndĩmwĩre, Musa ndangĩehirie na kanua tondũ ona ndarakĩrĩ na mũndũ wa kwaria nake. Kanua gaka Ngai no agũtware werũ-inĩ nĩgetha maũndũ marĩa we ũkwaria, ngoro yaku Ngai nowe ũramĩona na akona ũrĩa ũroiga. Na nĩkĩo ngoma ndetĩkĩrĩtio gũthoma meciria maitũ, amenye ũrĩa tũreciria. Na nĩkĩo Daudi erirwo atĩ mbere ya thũ ciaku ndũkae kuga wega kana ũũru. Kwĩ hĩndĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkira, tondũ kanua gaka nĩko maita maingĩ twĩhagia nako. Na nĩkĩo ũrona mũndũ ũgwĩtwo Zakaria atĩ nĩ gũgũciarwo Johana agĩtumanio kanua. Mwathani arotumania tũnua twitũ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ kwaria tũtikae kwaria. Nginya rĩrĩa kĩrĩa Ngai arenda gĩciarwo, Mwathani arokumio, tũtikae gũthahia kana gũthatia kĩrĩa Ngai arenda. Wĩra andũ rũcinĩ atĩrĩrĩ, ũngĩerirwo hagĩre gĩtheri rĩ, kana ũngĩerirwo ũhagĩre gĩtheri, nĩgetha ndĩkie. Ndiĩ kana maitũ inyuĩ nĩ amwĩraga mwakĩrĩrie gĩtheri kĩu na mũtigathatie. Gĩthate ndĩmũkore. Kĩragwo gĩthate nĩkĩ? Tondũ gĩtheri kĩu rĩ, he handũ gĩtheri kĩu na mboco icio kana noyo kana kĩrĩa gũgwĩkĩrĩte kĩngĩkinya kĩaga mwaki, ona ũngĩcoka ũkĩrĩrie na ũgĩre mwaki ngũkĩhuti ngima gĩtingĩhĩa. Nĩguo cũcũ? Gĩtingĩhĩa. Ũgwakĩrĩria hau na ngũihuti ngima na gĩtihĩe. Nĩkĩo tweragwo no nginya wakĩrĩrie gĩtheri, ũkongerera maĩ, ũgekĩra mwaki, ũkongerera maĩ, ũgekĩra mwaki, nginya he handũ gĩtheri kĩu gĩkinyaga atĩ rĩu ona ũngĩhoreria ũrugarĩ ũrĩa gĩtheri kĩu kĩnakĩo harĩa gĩtigarĩte no gĩgũtumbũka na no gĩkũhĩa na ndigĩkũrĩo. Rĩu rĩ, nake Mwathani rĩ aroiga atĩrĩrĩ, harĩa tũkinyĩte rĩ nĩ handũ ha gwakĩrĩria arĩa ithe witũ. Twakĩrĩrie, twĩkĩre ngũ, twĩkĩre maĩ, nginya hakinye handũ atĩ gĩtheri kĩu gĩthiĩ gũtumbũka ũguo, ona tũngĩtigana nakĩo no gĩkũripuka na no gĩkũhĩa na andũ nĩ mekũrĩa. Mwathani arotũteithia atĩ nĩ tũgũikara ũrĩa Ngai arenda tũikare, na nĩgetha wĩra ũrĩa tũigĩire, maũndũ marĩa tũigĩire, wĩra mwega agatuonagia tũkaruta. Tũrwo nĩ cũcũ atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩronire mũtumia ũcio wa mũtongoragia rĩ gĩthomo-inĩ rĩ akĩtheka na agĩka, mũtingĩoigire nĩkĩ? Handũ kana handũ. No rĩu rĩ gĩtanda-inĩ. Koguo nĩ kuonania atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũreigua, hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ na magũrũ, na nĩguo Mwathani ekũndirikanagia atĩ tũngĩkorwo na Roho Mũtheru thĩinĩ witũ, tũngĩkorwo twĩyũmĩrĩirie. Mwarĩ wa ithe witũ, ona ũhoro waku wa gũkua ndũngĩgakinya ũhoro wa gũtinda atĩ uma hitho-inĩ. Mwathani no akwĩra nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Ta mũkũrinũ werire andũ akĩmera atĩ eria mũtumia wake atĩ na nĩ ngathiĩ thabarĩ rũciũ.
agicoka akimwira Rose akimwira neguthie thabari umuthi akiuria nduroka hindi guka neguthie thabari mutumia agicirie no thabari muthuri areka atia akinya haria mari yagira irio ri ria makiheagwo ihinda ria guthi kuria irio ri akira andu ngari ya ndirathi nayo irakinya thaa thita na nuthu makimuria ngari urathie na ku ngari irakinya ku akimera ngari ya ndirathi nayo ni ndirathie gathabari mageciragia ni ngari iguke iki atia imugire okiathie muthuri athire na kamondo gake kairio karia akuaga agetirania haria muti-ini na akiria twirio twake agicoka andu magieterera muthuri okire oke wira muthuri o haria tiranirie muthuri ni athire hau nio mokire kumuoya ati we ni amenyaga ni areka atia thabari arathie na gutire kindu kiego gware ithe witu ati mothe korwo mathirari Ngai andigirie roho mutheru na nigetha njirage atiriri hau niho kugerera tiga kugerera hau tho ciaku igwetereire haria gera mwena wa motho tho ciaku cikuhairie haria coka na thutha gutire kindu kiega reke itwiriririe ukorwo na roho nake roho uyu ndetonya kundu kwina maundu makuru arenda kuikara turi andu mekweruhio na to muthenya umwe ni rucini tuokira tukeriria kweruhio tukeriria gwithwikwo wega na nigetha muthenya ucio Ngai angikora kwendu kwenda gukuonia agakuonia ona ko ni mundu wa githomo giki mundu wina thina Ngai agakuonia niwe nyina wa Wairimu kana nyina wa Ani ena thina tamwete tondu ena thina ukimwita akwira ati woi ni Ngai wa gutuma tondu wina roho rakwariria tutithiaga tutigathio ro uguo bua no riu ri roho wa Ngai ndegũikara na kundu andu mena roho wa don't care attitude itagwo atiriri ndimakaga tondu angikorwo ni makaga ri ari ithe witu tamwicirie atiriri umuthi ngeciria kuoya thabari thie ri ndinamugira uhoro ri ati pastor ni athire no we ni athire gutire mundu uramenya ni athire mungiciria atia tondu ucio ruturikoi kana ni kuremai kana ni kunyarara ugikwa kuriki iti kunyarara kigongona na nganyarara andu aria mekuo koguo twaigurwo tuiguithanitie ni ndimakagira ngoro yaku na nigetha ndukaingire wambiriria gwiciria ikai muhunjia ku muthi ikai muhunjia thire na ku muthi no nginya ngacera naki no theri na niguo na ithuothe tukwendwo toguo coco ni atwirite atia kundu eguthie tukamenya kuria kire atia akore nyina ria ukagitwira ati ni ndacoka no riria nditithiaga every ni ngamenya kinya iki gigi ndagakorwo kuo ngima ikimena nyina wala tu matigakorwo kuo megakorwo wira no tiga kureka tondu roho wa Ngai ekuo ni arikwiraga uguo ni mehia mau ni mahitia na Ngai agatuteithia na nigetha tuthie rugendo ru twina ruthu tiga gutuma thie kwa ngoma ni gutinda ngigwiciria uu tinda ngiuria kare atia gwathire kare kigwathire kana mundu ungi agauga atiriri na ndira muraru na matingiuka kundora urerire u ati ni urari murwaru no githe ndukuona no roho wa Ngai angikorwo ehori Ngai ni eguguteithia na mwathani amurathime tondu ndona ni ngikiririe mathaa baba ni twagucokeria ngatho ni twakurathima ni twaiga ni wega ni kiugo giaku mwathani turigithe ta ngano mwathani o nginya tutigare kiria urenda Ngai na nigetha roho waku arutithanie wira na ithue na nigetha maundu maria tubangeire mibango iria tubangeire tutikana tuike akurwo ni muoyo tutikana tuike Ngai akuruta wira wa tuhu tuteithie tukiumaga na tugicoka mwathani ritwa-ini ria Jesu Kristo tuhoya na twacokia ngatho. Amen. Karibu pastor. Mara mwana washo yukane gugerera kindu hau no tori dikiri atiriri ora wikate guthata mwana ni rogosho he guthata kuria tugaga orwa nyamu kwa kunyita mbegu no ha ni hindire wahagire irio handu hacige na makiro wagirire ukuro cina guo wa ukuro ndunekira ngucia kuigana cia theruka ni uguo niguo mwathani ekwa ndirikania atiriri andu ingi twatikiri hamwe ri matiatherukire riu ona mangithie ku matieka atia
nĩ mathatire na kiugo kĩu nĩ agwĩtire rekei tũtikanathate mwathani rogoco na gũthata gũkaga nĩ tondũ wa kwaga gwĩterera mũndũ ũrĩa ũrakĩrĩria gĩtheri kĩu kana arĩa marutĩra kĩogo na kĩwĩra nĩgetha gĩtikanahore mwaki nĩgetha andũ a Ngai matikanathate. Tũkũina rwĩmbo 113 nĩgetha tũheane indo citũ arĩa me gũkũ nĩ tũrehaga indo citũ haha mbere ukandĩka bahasha na ukandĩka kĩrĩa waheana no wandĩke ceki wandĩke EGWC kana Ebenezer Grace Worship Center kana no wandĩke cash app $ EGW2 na nĩ tũgũciamũkĩra kana ũtũgũikorwo na ceki ũmũthĩ na nĩ ũhũthagĩra ceki no wakinya mũciĩ no wandĩke ceki wandĩke Ebenezer Grace Worship Center ithandũkũ ritũ rĩa marũa nĩ 9118 Berea Road Nottingham Maryland 21236 kana uhere na njĩra ya PayPal na nĩ paypal.me/Ebenezer77 koguo iko nĩ wĩkĩte iheo ciaku bahasha no tũrũgame na igũrũ na tuine rwĩmbo rugaga atĩ nĩ nyendaga gĩthomo ũhoro wa tene rĩrĩa Jesũ atũire gũkũ thĩ mwathani rogoco na tona twaheana nĩ tũkũrehe indo citũ haha mbere na kĩrĩa gĩtũma tũrehe 113 kĩrĩa gĩtũmaga andũ tuge andũ marehe indo haha mbere tũtikwenda gũkũria andũ akabu nĩgetha mũndũ okire arehe tondũ nĩ kwĩyendera katiguo kwĩyendera tũtigũkũria akabu hau nĩ kwĩyendera ũkorwo nĩ Ngai waku nĩ ũkũmũrutĩra na indo ciheanagwo nĩgetha kĩongona gĩakĩrĩke andũ magathiĩ hau makahoya na twĩhakuhĩ mũno kũmũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai nĩgetha atũteithie. Ngai tũrũgame na igũrũ na tũine rwĩmbo rũu 113 nĩ mwakinya hau. Nyendaga ngĩthoma ũhoro wa tene hĩndĩ Jesũ atũire gũkũ thĩ na ũrĩa etaga twana rũru-inĩ rwake ngerira korwo niĩ nĩ ndarĩ ndakena korwo nĩanjigĩrĩire guoko rĩrĩa ceraga gũkũ thĩ kana njone riũa rwake rĩroigaga reke twana tũtũ tũkegwakwa kũhoya nakuo kũngĩtũma ngaĩrwo igai rĩa wendo wa Mwathani na ingĩmũrũmagĩrĩra ndĩ gũkũ thĩ no ngamuona kũu gwake igũrũ kũndũ kũu athire gũthondekera arĩa othe makũrũmĩrĩire twana tuothe twendete tũgacemania tondũ nĩ watuo ũthamaki ũcio arĩa othe matũũraga meruma-inĩ matarĩ maigua wendo wa Ngai ndenda nao mamenye nĩ metereirwo nake Jesũ ekũmera ũkai kwenda mũno ihinda rĩu rĩkinye tondũ nĩrĩo gĩkeno kĩnene ciana ciake ciothe cia mabũrũri-inĩ ikarũrũngana irathimwo. Nĩngwendete kuga no ukiona ndanamuhe ũira ndirenda kũraha Ngai nĩgetha mũtungatĩri acokie ngatho ona we mũtungatĩri no ũcokie ngatho ũkaha nĩgetha andũ twĩragwo twekwo wega tũgacokia ngatho Mwathani agocwo. Thengiũ mũno nĩ Mwathani gũkũhũthĩra na njĩra nene ũguo na kiugo gĩoka ũrĩa kwendete tũigue na rĩu nĩ haku na niĩ hakwa wĩmenye tondũ nĩarakiuga ndaroka kũngania ndaroka kũhakũra kũngania koguo kiugo kĩu kĩario ti gĩa kanitha nĩ gĩakwa
niĩ thiĩ ndicokere. Mwathani agocwo. Ndona twĩna ageni rĩtwa nĩ Teresia Wahinga na ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ mwathani, na ndĩ mũrata wa kanitha ũyũ. Niĩ ndĩ Presbyterian no ndĩ mũrata wa kanitha ũyũ, na mahoya-inĩ makwa nĩ ndirikanaga kanitha ũyũ na nĩ ndindaga ngiugia rĩu mũkinyĩte mũrathiĩ atĩa, tondũ nĩ gwĩtwo metĩtwo ũrĩa njĩtĩtwo, na niĩ kũrĩa njĩtĩtwo nĩ njĩtĩtwo, no nyũmba ya Ngai nĩ nyũmba ya ithe witũ. Twĩragwo atĩ Paulo athiaga ona na kũu Galatia na kũrĩa guothe athiaga nĩ atonyaga thonogo, tondũ nĩ oĩ Ngai ũcio wa andũ acio arĩ o Ngai wake, no matira understand toguo twerũ, matiahotaga gũconnect Jesũ na Ngai nĩ ũmwe, no marerwo mahinge marĩa ma tene nĩgetha moe maya merũ, na matiakĩ understand. No Ngai no arĩgĩũka gũtũma metĩkie kĩa hinya. Mwathani agocwo. Ngwendaga gũtheria hau mwarĩ wa ithe witũ ekugĩte, twĩna mwarĩ wa ithe witũ mũrwaru, na onokorwo no kũramenyekete no ũrĩa ũthiaga gwĩkwo blood test ũguo andũ magĩkagwo, nĩ ũrakiuga haha hai na ndiraigua wega ũguo, no rĩu aragĩkorwo nĩ thĩna mũnene ũrakĩrĩ thakame-inĩ, ona ndũngiuga nĩ mũrwaru no kwĩna thĩna mũnene thakame-inĩ, mahĩndĩ-inĩ, koguo ndoiga ũguo nĩ mwamenya nĩ kamũrimũ karĩkũ, nĩ karimũ, na nĩkĩo rĩu nĩ arakĩambĩrĩria gwĩkwo kimo, tondũ nyamũ icio nĩ irakũraga na ihenya mwĩrĩ wake, na nĩ itigĩturaga, no nĩ tũretĩkia Ngai nĩ egwĩka atĩa, nĩ ekũmũhonia tondũ nĩwe ũhonanagia. Niĩ atanathiĩ thibitarĩ mũthenya wa gatatũ nĩ twakoire mũno nake, na ngĩkĩmũhe karũgano gakwa na ũrĩa ndagerete, na kwarĩ ona thĩna mũnene o ta ũcio, no Ngai nĩokire akĩnina, na rĩu ndamũthekagia ngamwĩra rĩu tiga we ũrerirwo kau, niĩ ndarĩ na kau nĩgokĩte, na ndarĩ na mĩrimũ ĩngĩ kenda at once yũkĩte oro rĩmwe, tondũ ngomatua gũkũgũtha ndagũcayagĩra ndũrĩ mwarĩ, akũgũtaga o nĩkĩo wĩragwo wamuona ũkora, tondũ igũtha rĩrĩa ndegũkũgũtha gũtigie. Mwathani agocwo. No Jesũ akĩrĩ mwega. Na mahinda marĩa twakĩmenyire ũhoro ũcio nĩ twakenire mũno, tondũ Mwathani nĩ aguũrĩtie na nĩ twathiĩ gwake, nĩkuo twathomire Saturday Sunday, tũkĩrana andũ matigũthiĩ o kũrĩa ũthiaga, tũthiĩ kũu tũgĩe ngwatanĩro hamwe na tũkĩhoe na tũgĩcokanĩrie maũndũ merĩ matatũ, tondũ andũ a ngwatanĩro nĩ gũikara magĩcokanagĩria, na nĩ gũkĩrĩ o marĩtwa mangĩ makaheanwo, ũcio akakiuga niĩ ona niĩ mwarĩ wa maitũ nĩ mũrwaru, nake ũcio ũguo, rĩu nĩgetha tũkĩhoya mahoya maya tũhoe me hamwe. Na he mwarĩ wa ithe witũ ũmwe watwĩrire tũririkane mwarĩ wa nyina nĩ Kĩonje, tondũ onjire nĩ agĩte ciana, no rĩu rĩrĩa arwarire mũtwe athĩnjwo mũtwe rĩ, nĩ onjire, no mũthuri wake akĩremwo nĩ gũikara na Kĩonje agĩgĩcokio kwao. Rĩu koguo ciana ici aciarire mũgima, no nĩ onja tondũ ndagĩũkagĩra, atũraga hurica-inĩ makĩria mĩaka 20. Nake mami wao ũrĩa mũciari nĩ ũratũgia mũthambagia, na nĩ akĩandĩkĩirwo mũndũ, no mami wao tondũ arakĩrĩho no ũrakĩmũmenyagĩra tũndũ tũmwe tũingĩ, na mahinda marĩa tũrahoyaga na ona twanake mahinda macio tũrahoyaga, ithuĩ tũkĩhoera tũrahoyagĩra mwarĩ wa ithe witũ wa Fredi mũmũimĩre wa Karanja, tũkĩhoya tũrahoyagĩra mĩrĩ wa Karanja, na tũkĩnyitanĩrie na aya angĩ Ngai witũ eke ũndũ mwega. Na rekei ndĩmwĩre nĩ mahoya nĩ mekaga maũndũ mamwe, ona we ũkagega Ngai athiaga atĩa, na ona gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama haha kwĩrĩ njĩra cia Ngai ikoragwo ihana atĩa, gũtirĩ, tondũ nĩ twahoire mũno na nĩ tũthiĩte ona mbere tũkĩhoyaga na tũgetana ũrĩa mahota gũkĩra thaa 9 nĩ tũgũkĩra arĩa mũndũ ũrĩa ũkũhota tũgũkĩra tũkahoya, gũtakĩrĩ kũrakĩara, gũtakĩrĩ kũgĩa na ũtheri, tũgathiĩ na mbere tũkĩhoyaga. No iyo niĩ ngĩhũrĩrwo thimũ rũcinĩ tene mũno, ngĩrwo rĩu rĩ ndakũhũrĩra thimũ ndiũka nĩ gũgũkĩria ndagũkĩria ngĩmwe nĩ kũnjũkĩria wanjũkĩria tondũ ndagĩkorwo ndakoma thaa 10 ũguo ndakĩhĩtwo nĩ gatoro. Rĩu ũrĩa wakĩheire ũhoro akĩnjĩra niĩ ndĩrenda gũkwĩra ũrĩa Ngai ekĩte, tondũ twĩragwo twekĩrwo ũndũ tũgathiĩ tũkiugaga. Akĩnjĩra nĩ ũramenya mwarĩ wa maitũ ũrĩa ndanamũhe rĩtwa rĩake, ũrĩa wĩtagwo Naumĩra tũrahoya, etagwo Tabitha, na nĩ wa Gĩthũngũri na kũu kwanyu na kũu Kanjai. Mwathani ithuĩ tũrahoera ũũ tũrona, no Mwathani agarara guothe athiĩ akora mũtumia wĩ Kanjai, amũkĩria gĩtĩ-inĩ wiruce-inĩ makĩria ya mĩaka 20. Amen. Okĩra na rĩu tũraria na inyuĩ arathiĩ ũguo na kanyamũ karĩa gathiaga ũguo agathiĩ
Ewa aroyo video agithie mucie atige ni athia akwe muiretu tana kihikaria kiri hinya no ri kuma ikarira gitita kiri athie riu akoiga riu tondu nyina ni agikuire ri na gutiri andu ingi nie ni nguthie ngone kwang'ania na guku agithie oetwo wona kio video agithie akoiga riu ta haha njirigite miaka igana ona miaka tariu ngitie no ni itagitigite njake na riu nikuo ndiratonya Ngai aramukiririe Wirucia-ini ateithagio ni mundu wa Wirucia uria wira wake muritu tondu ona ndangithie bathroom ndangithambia ndangiruta uriri ni kwandikagirwo mundu uria akoma akimuruti agike maundu mothe na riu turaria na inywe video-ini yakwa ingikuonia ndungitikia arathie na maguru koguo mutungati gucokie ngatho kiu ni kiama kinene muno Ngai ekite miaka 20 ona ni aroiga miaka nie 20 ndire ndathie koguo Ngai ni ekite undu mwega Amen. Gutirĩ mũndũ ũngĩmenya ũrĩa mĩgendere ya Ngai. Bwana asifiwe. Kei tucokie ngatho nĩ tondũ wa ũguo ekĩte. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũgegetie, nĩ tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ maku ma gũtũma Mwathani tũtuĩke nda, ona gũtũma mũndũ tũrĩte aikarĩte thĩ atwaragwo na heagwo ona akaheo irio ona maũndũ mothe arekaga Mwathani ndangĩhota gwĩkĩra agekĩrwo ũkamũruta hau Mwathani nĩgetha wĩgocithie. Nĩ tũracokia ngatho Mwathani wĩkĩte maũndũ macio nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Ngai, nĩgetha ona andũ arĩa makoretwo magĩgũthaithĩra nĩ tondũ wa mwarĩ wa Ithe witũ ũcio mamenye atĩ wĩ igũrũ na nĩ wĩiguaga na ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya. Twĩna ngatho twĩ mbere yaku na nĩ twenda gũcokia ngatho na kũraha rĩĩtwa rĩaku twĩ hamwe nacio Mwathani makoretwo makĩmũthaithanĩrĩra tukiga Mwathani urokumio urotio no tuika wa kugocagwo mahinda mothe Ngai. Ni wega ni tondu andu cio Mwathani makoretwo makiambaria mwari Ithe witũ ona mahinda mao ma thĩna kana mahatika Mwathani uromaririkana nigetha Mwathani ukamatumira uteithio wĩ Zayuni Ngai mone Mwathani andu akumatirĩrĩra ona andu akumamenyerera ona andu akumambararia Ngai. Ni wega ni tondu wa mwari Ithe witũ ũcio mũrwaru tukamenya Mwathani ona hau arĩ Ngai ndathite hau ni tondu wa mutino no hau Mwathani tondu Mwathani kono mbango mwega o iguru wa mũritũ Ngai tukamũhoera wega waku no tugi waku Ngai harĩa arĩ Mwathani tutiũĩ ni harĩ right now no tũĩ Mwathani ũkũmwarĩria na nĩ ũkũmũtungatĩra ona arĩa marĩthia kũmuona arĩa moka kũmuona Ngai na arĩa matira magĩcemania nake Ngai o handũ harĩa angĩkorwo arĩ Ngai ati ni ũgũcithia na nĩ kwĩonania na andũ acio nĩ mekũrora maitho icio maigĩte itherũ ĩno nĩ ndungata yaku na mathiĩ na mbere na gũkũraha Ngai. Ĩtĩkĩra Mwathani kwamũkĩra ngumo na ũgooci ona mahinda maya Mwathani twĩ hamwe Ngai. Tũcokia ngatho nĩ tondũ ona mwĩhĩthu nĩ arutwo nĩ andũ aku Ngai kũrĩa Mwathani marutaga mawĩra biacara iria mahũraga ona Mwathani mĩgũnda ĩrĩa matigĩre mũciĩ Mwathani ũromenyerera ciana ciao ũromenyerera meciria mao ũromenyerera mĩthiĩre yao Ngai ũromatua na ũtugi wa magegania Ngai magĩthiĩ Mwathani ũrotũma matuĩke a kwendeka reke Mwathani ona ũtungata wao Mwathani ũgĩtuĩka wa kwendeka makĩaria Ngai reke Mwathani magĩonekaga wega waku Mwathani ona Mwathani matiranagia nao reke Mwathani magĩtuĩka kuma appreciate reke Mwathani kũrĩ guothe mathiaga Mwathani ũgĩtuĩka wa kũmamenyerera ũmenyerere mawĩra mao Ngai atĩ gũtirĩ kũndũ kũkahĩa kana kũhingwo nĩ tondũ Mwathani matũmĩte kũu Ngai. Ndĩtĩkĩra Mwathani kwamũkĩra ngumo na ũgooci Ngai hamwe naguo nĩ twaririkana andũ angĩ matarĩ na wĩra na angĩ Mwathani matirĩ makũruta wĩra bũrũri ũyũ Ngai ũromaririkana nĩ tondũ Mwathani nĩ watũrehire guothe bũrũri ũyũ Ngai. Reke Mwathani mangĩonera wega waku me bũrũri ũyũ Ngai nigetha makũgocage na makũrahage na andũ arĩa marĩigua ũrekĩra andũ aku Ngai nao magakũgoca. Ĩtĩkĩra Mwathani ona irio ici Mwathani ciarehwo haha Ngai nĩ tũreharĩirie Mwathani gwaka nyũmba ĩyo yaku Ngai yaku ya ihoero na tũretĩkia atĩ Mwathani nĩ gũtũtongoria nigetha andũ arĩa angĩ Mwathani matakũĩ maigue ũrĩa ũreka ona makũgoca. Nĩ tuoneana na indo ici Mwathani ũcirathime o thĩ twarĩ Ithe witũ na ũrĩa mũnene Roho Mũtheru. Amen. Na rĩu Mwathani tũingĩ nĩ tondũ ona mahinda maya Mwathani watũrehe ma hwaĩ-inĩ ĩtĩkĩra Mwathani gũtũmenya na gũtũgitĩra ona tũkiumagara tũrona hamwe na ithuĩ tũmenyerere ona ũtũme ũthiũ waku ũtwarĩre na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo na tũcokie ngatho. Wengũ wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroigwo thĩ na hingo ciothe tene. Amen. 2:31 Titherũ twĩ maratũtahana arĩa angĩ. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ kwĩ arata makoragwo magĩkũrũmĩrĩra tondũ wĩna kanyamũ
Mwathani arogocwo. Kana he kanyamũ ngiuma, kana he mũndũ ũngĩ no makoneti na mũndũ ũngĩ, no he mũrata, haleluya, ũtahana andũ acio. Reke tũrũgame na igũrũ tuine rwĩmbo rũu. Ti-itherũ twĩ mũrata, ũtahana tarĩ angĩ. Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũtũũrĩri, ũhoro ũcio naguo, nĩguo wa magegania, atĩ tũngĩhoya Ngai, ngakĩhega kũigua, rĩu tũtĩraga rĩngĩ, kũmwarĩria kaingĩ ma, nĩtũrĩkanĩre nake, tondũ nĩguo endaga, ona tũngĩmatha guothe, tuona ũngĩ ta ũyũ, aca tũtikona ũngĩ tũigua ta Jesũ. O mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ, tũngĩmakio nĩ ũritũ, ithe to tũmwĩre we, arata aitũ arĩa angĩ, rĩmwe matũmenaga, no Jesũ ndagetĩkĩra gũtũte nginya tene. Thank you, Thina Ngai. Amen. Nĩ yathira.